akorwo nĩ mũndũ wĩna ngumo njega itũũra-inĩ, ona mũndũ wĩna mĩthiĩre mĩega, akorwo nĩ mũthuri akorwo ti mũndũ ũkoragwo na mbara gwake mũciĩ, ona akorwo arĩ mũthingu na mũtumia ũtarĩ haro gwake itũũra-inĩ kana kanitha-inĩ, gĩtambaya nĩ kĩrĩa kanitha na tai o ta ũguo, na nĩ mũndũ wĩgũragĩra. Rĩrĩa mũndũ angĩthũkia mĩhĩrwa yake no atunywo gĩtambaya kĩu kana tai na ndangĩrĩhwo. Ũguo arĩa maregagĩra nacio mũciĩ, watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie gĩtambaya kĩu kĩgĩrwo na ndũngĩrĩhwo, tondũ we wĩgũragĩra gĩtambaya no rũri rũu rwĩ gĩtambaya-inĩ ndũngĩgũrĩra. Andũ acio nĩ njũĩ nĩ mathomithĩtio wega, na nĩ njũĩ nĩ mamenyete maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya, no ũndũ ũcio nĩ ngũcokeria acirikon nĩgetha mũneane kĩgongona-inĩ. Ithe witũ maũndũ-inĩ ma ũngai, ndakũrehera athuri aya erĩ, ũrĩ Honorable Karisto na Bishop, na arĩa ithe witũ aya marũgamĩte mbere ya kĩgongona gĩkĩ kĩerũ kĩaigĩrwo ũmũthĩ kanitha ũyũ wa APCA Gatumbĩ, nĩgetha ũmamũre make cha elder na Mother Council. Nĩ ũtuĩrĩtie wega ũkamenya ũhoro wa mĩthiĩre yao na mĩkĩre yao ya maũndũ. Andũ aya no kona atĩ athuri aya na atumia nĩ agĩrĩirwo kũheo ndaraca ĩno, na ũrĩa mekuonania mbica njega thutha wa kũheo ndaraca ĩno ya kwamũrwo, nĩgetha maingĩre gĩkundi kĩa Mothers Council na Church Elders. Nĩ tuĩrĩtie wega na nĩnyonete nĩ magĩrĩire kwamũrwo na nĩgetha matuĩke Church Elder na Mother Council. Ĩna nĩ kũhĩtũkĩra wĩra wa kanua gaku nĩ ndetĩkĩra kũmamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Inyuĩ mwoka kwamũrwo mũthĩ nĩ mwaigua ũrĩa acirikon wanyu arĩkia kwĩhĩta, na nĩ kũrĩ andũ mamũrirwo mbere yanyu, amũrwo othe marũgame na igũrũ. Mũndũ wothe mwamũre Kanĩrĩ kana marũgame na igũrũ. inyuĩ mwamũrirwo mbere, nĩ mũĩ andũ aya hangĩkorwo nĩ harĩ ũmwe wanyu ũtagĩrĩirwo, ndũkĩina rwĩmbo rũrũ kuona mũndũ ũtagĩrĩirwo kwamũrwo mũthenya wa ũmũthĩ, ona ndũkere mũndũ ũngĩ ũmũhutie ona haha thutha ũmũgucio hanini nĩ akũmenya ndũrenda amũrwo. Atĩ ũkũre nake. Ũkũre nake nĩgetha tũtige andũ arĩa tũkuona nĩ agĩrĩru a kũnyitanĩra thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Tũkĩina gĩcigo gĩkĩ kĩmwe kĩa rwĩmbo, rĩu nĩrĩo ũgũkorwo ũkĩrora andũ aya nĩgetha ũmamenye kiuge ũitĩrĩirio maguta. Ugata ici nĩgetha mũiguage tha mwĩkina aigua mũkamenya njema ciake. Asanti, angĩkorwo hatirĩ nĩ kũria mũikare thĩ kana inĩ Mothers Council nĩtũkũheo gĩtambaya ici rĩu cirathirĩte, mũnengere amũrwo ayo mũndũ mũnengere gĩake mũnengere ũguo, na inyuĩ arũgamĩrĩri acirikoni arorire na mũcoke hanini arũgamĩrĩri na inyuĩ mũgwatie mũcumaa hau harĩ acirikoni, arũgamĩrĩri mũgwatie mũcumaa harĩ acirikoni na hau thutha ũgwatĩrie mũndũ waku. Arĩkia kũgwatia mũndũ agwatie harĩ acirikoni, wewe na inyuĩ kũrĩ acirikoni, ninasema upokee kutoka kwa acirikoni. Mũndũ akorwo anyitĩte yake ũguo, wanyita wĩhũmũre ũrore mũrũgamĩrĩri waku wena ũciarĩ, ũkũhehere mũndũ inyuĩre ndũgagũconora, kiugo gĩa gũgũndara o kĩmwe. Icio ndararia aria rĩngĩ Unengere mũcumaa rĩu ũcoke woe ngai yake na gĩtambaya gĩake mũrũgamĩrĩri woe mũcumaa ũcoka aujabica mũikare kando rĩu hanini igongona-inĩ please coka rĩu ũnengere mũrũgamĩrĩri gĩtambaya kĩrĩa mũcumaa cenjania ũguo rĩu naitũ mwane mũndũ bange kĩndũ gĩake tondũ ubange nĩrĩ mũkuga thĩhĩtwo na ihenya atĩrĩrĩ
nĩ mũrĩ mwaga na kĩo gĩa kũhoyaga Ngai mũno na gĩa gũthomaga maandĩko marĩa matheru ona gũthomage maũndũ marĩa mangĩ mangĩmũteithia na kwĩruta ũhoro wamo. Ningĩ mũtigane na ũrutani wa maũndũ marĩa makoniĩ ũmũndũ ma gũkũ thĩ na mĩĩrĩ ya andũ. Wee mũcũmanĩrio mũnge nĩ ndĩrutanagĩria mũno njĩkage ũũ Mwathani atuĩka mũndeithia. Atĩrĩrĩ, nĩ mũgwĩkĩra kĩo mũno gũthondeka mĩikarĩre yanyu ona ya andũ akwa nĩ mũciĩ ta ũrĩa ũrutani wa Kristo ũtariĩ. Na ningĩ nĩ mũgwĩkĩra kĩo gĩa kwĩyonanagia ta ũrĩa mũngĩhota na ũndũ wa mĩthiĩre yanyu inyuĩ ene ona ya andũ acio anyu ũrĩa andũ a rũũru rwa Kristo magĩrĩirwo nĩ gũikaraga mĩthiĩre-inĩ yao. Na nĩ kũgeria gwĩkaga ũguo Mwathani atuĩka mũndeithia. Atĩrĩrĩ, nĩ mũrĩrũmagia na mũrĩkĩrie o ta ũrĩa mũngĩhotithio ũhoreri na wendani harĩa Kristiano othe na makĩria arĩa mũnendwo mamũrorage ona kana arĩa angĩ mũngĩneo thutha ũguo. Na nĩndĩkaga ũguo Mwathani atuĩka mũndeithia. Atĩrĩrĩ, nĩ mũrĩiguaga ona mũtĩaga mũbishopu wanyu. Na nĩngũcokera, nĩ mũrĩiguaga ona mũtĩaga mũbishopu wanyu ona andũ arĩa angĩ a kanitha arĩa anene na nĩguo arĩa mahetwo watho mamwathage ona mamũrorage. Ona ningĩ mũrũmagĩrĩrie maũndũ marĩa mega mũrĩmataraga na mũndũ na Ngai wekenete na ĩrĩgĩaga na wendo wa gwĩkaga ũguo. Ngai ndĩkaga ũguo Mwathani atuĩka mũndeithia. Atĩrĩrĩ, nĩ mũgwĩkĩra kĩo mũno mũno nĩgetha mũtungatĩre na ũrutani wa Kristo na thakame ciake o ta ũrĩa wathani wake ona ta ũrĩa Mwathani athanĩte ona ta ũrĩa kanitha itũ ĩrĩkĩtie gwĩtĩkĩra maũndũ macio o ta ũrĩa Ngai athanĩte na maathani make nĩguo mũrute andũ ũhoro arĩa mũkũheo mũmarorage ona mũmatarage na kĩo kĩnene nĩgetha onao metĩkio na mamenyagĩre maũndũ macio. Uga nĩndĩkaga ũguo Mwathani atuĩka mũndeithia. Na igũrũ na imwe nĩ hinya wothe ũrĩa ũtũmĩte mwende gwĩka maũndũ maya aromuhe hinya na amotithie kũmeka mothe na ningĩ arorĩkie wĩra ũcio mwega thĩinĩ thĩinĩ wanyu na ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ũtũmĩra na maskamu na caci ya kĩrathimo gĩaku kĩa igũrũ nĩgetha monekage ta marĩ ahumbio thingu na nĩgetha ũhoro waku ũrĩa mũrĩheanaga na tuga twatuĩka wa bata harĩ andũ na ndũkae gũthahio nĩo. Ningĩ ũtwĩkĩre wega waku nĩgetha tũthikagĩrĩria na tũkaigua mohoro marĩa ũrĩheanaga maumĩte ibuku rĩaku rĩtheru nĩguo matuĩke ma gũtũteithia tuone kũhonokania gwaku nĩgetha ciugo ciothe ona ciĩko ciothe cia kũgocithio na cia kũringĩria ũthamaki waku na ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Emaguta tabaini jakanage. Emaguta tabaini leo injili ya Joseph Kanishwatiro ararutwo tai ya Beni Council na rĩu nĩ yahupaga hĩndĩ ĩrĩa athuri magomanĩte na rĩu nĩ hĩndĩ ekũheo tai ya church elder na rĩu nĩ hĩndĩ arũgamĩrĩirwo nĩ mũrũgamĩrĩri chairman witũ wa kanitha ũyũ na rĩu nĩ hĩndĩ ekũhumbwo na nĩ hĩndĩ ekwamũrwo. John Karisho ndakwamũrana Joseph Karisho ndakwamũrana tai ĩyo ndagũtua wa gĩkundi gĩa church elder thĩinĩ wa kĩũngano kĩa IBCA akwamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Tupigie Yesu makofi mazuri. Wanaangalia na huko, mama wanaangalia na huko. Yesu kũrĩ na kwamũra na gĩtambaya gĩkĩ ndakwĩingĩria thĩinĩ wa gĩkundi kĩa Mothers Council kĩũngano-inĩ kĩa IBCA ndakwamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Tupigie Yesu makofi mazuri. Mũkĩra kĩrathimo kĩa maguta ma wamũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrathimo kĩa maguta ma wamũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩu mama witũ wĩthima maguta macio na tondũ inyuĩ mwerehe na inyuĩ mwerehe ciongo cianyu nĩgetha mũhũri na mbaya na
Chakari swarehe ngingo yake ogotai ena ndicu ndugu kimenyire kwĩnyita mwĩnyita nĩ gwake. Amen. Mwe kwĩnyita nĩ gwake. Rĩrĩa ndarĩ andũ akarĩ na haha kĩara getagwo Junja naiguire mũbunge waku nĩenyitĩte mĩgwate. Rĩu inyuĩ nĩ mwenyita mĩgwate gwaka kwa Ngai. Na kwĩnyita kũrĩa mwenyita mĩgwate nĩ mũrĩroragwo mũno nĩ andũ aingĩ. Tondũ amũrwo makoragwo mahana tawa. Mũrĩcũthagĩrĩrio mũno mũgĩthiĩ ũguo nginya ũkĩingĩra gwaku mũciĩ ndũrĩroragwo na mũthongere waku wa ngima kana wa mwamũre. Rĩu nĩ ũrĩkoragwo ũkĩũria ũtũria andũ aingĩ. Ũngĩkomba ciringi 10 cia mũndũ waga gũcokia ũrĩragwo na agacokia na nĩ mwamũre. Hatirĩ ũndũ ũngĩ ũrĩragwo. Wacererwo nĩ kanitha ũrĩragwo nĩ ũkuona mathaa marĩa akũrwo mekaga atĩa. Rĩu nĩ hĩndĩ nyita mĩgwate. Rĩu ndĩmũthaitha mũrute wĩra wa Ngai nginya mũciĩ waku na guoko kuomono ũhihinye hau mahiũ haha kana na guoko ũhihinye. Wahĩa ndũkamake hinya. Hinya wa Kristo ũtakũigana wara hau nĩ ũkũhĩa. Hinya hinya. Nũguo nĩguo gũthiaga. Rĩu kĩrathimo kĩa Ngai na kĩa mũndũ na kĩa o mũtheri kĩroko gĩa na ithuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. BA certificates rĩu tũkwehera ũguo mahingo mũndũ aikare na mwana wake wendo mũgongana William Wanjiru mũrũgamĩrĩrie kawethire maitũ karoteire mwana nĩenda muoe certificate ĩno rora harĩa harĩ mũndũ wa mbica na mũndũ wa mbica mũgũrĩ Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩ na mũndũ gĩthomo ũcio Wisawajira utoko kwa certificate yako ajira uwe hapo kwa mimi ndio na hapo nikina kwa bora ndio hapo kwa mimi ndio hapo ndio ndio Joseph kanisa wa Ndio amutumia hapo kama kuhoro kuelekea amutumia na wao basi ya mukira basi ya mukira hapo ndo watu haya ndio kwa mbele ndio ya ndio ndio kwa kwa mbele haya tuma kwa sawa kwa